Akiaria ri mwena wa Kibra gũkũ Nairobi hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie thĩ, mũtumia wa mũnini wa President Dr. Joyce Kithure augĩte bara ya ũgarũrũku wa rĩera hamwe na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie ĩrabatara ũnyitanĩri na ũrutithania wa wĩra honge-inĩ ciothe cia mũingĩ oro hamwe na thirikari gũcokanĩrĩra na kũnyita itemi bara-inĩ ĩno. The challenges we face include waste management, pollution, deforestation, and climate change require more than goodwill. They require sustained partnership between government institutions, academia, community organizations, and citizens. No single institution can solve these challenges alone. Mũtongoria ũyũ na ũrĩa atongoragia mũbango ũĩkaine ta SAVE na ũrĩa wethagira kĩhonia mathĩna marĩa andũ maragerera, akiuga nĩ ũhotete kũhungura kaunti-inĩ ngũrani na kũhe arĩmi indo cia ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ũrabacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie na gũteithĩrĩria harĩ kũnyihia matuba marĩa maumanaga na rĩera gũcenjia. By equipping farmers with modern agricultural techniques, we are helping to improve food security, increase livelihood incomes, and reduce vulnerability to climate shocks. Rĩu augĩte mbeũ njĩthĩ mena itemi wĩra-inĩ ũyũ wa gũbacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie, kuona ũmenyo wao nĩ ũrabatarĩka nĩguo gũkinyanĩria bara ĩno. The energy, creativity, and determination are essential in shaping a more sustainable and resilient future. Macio makĩhanĩka kuo kaunti-inĩ ya Mũrang'a, anyiti itemi hamwe na aikari mahandĩte mĩtĩ ya ũndũire icigĩrĩra-inĩ cia ndemu ya Mariki gĩcigo mbunge kĩa Maragwa, arĩ ta njĩra ya kũnyita itemi wĩharĩria-inĩ wa ũcenjia wa rĩera, makĩhoya Akenya kũgitĩra mĩtitũ na ihumo cia maĩ, oho makĩũria thirikari kũmateithĩrĩria na mbegũ cia mĩtĩ hamwe na gĩthomo kĩa ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. Mimi naweza omba serikali ijitolee, sana sana serikali za county, serikali kuu wakiwa wamehusishwa na magavana na MCA na MP, wakuja na miti watuletee sisi wananchi tuweze kwenda kwenye kuna maji, kwenye kuna maji inatoka mashimo, na tutaweza kupalilia na njia ya maana sana. Huwezi elimisha watu, lazima ukiwaelimisha kama niyo mambo ya takataka kutengeneza pesa, lazima uwe na pesa ya kuambia tunafanya hivi. So tunaweza omba serikali ichukue non-government organizations iwafandi na pesa, na hiyo pesa iangaliwe kwenye inaenda. Geri Fortera, Inoro TV, Jetagwa William Wainaina.